iri murimu wa corona uthiete na mbere na guthagathagia a Kenya. No guonayo thirikari ikireire mihango ya kuhurana na gutherema kwa murimu uyu. Imwe ya mihango ino ari kurigiriria andu guikara makuhaniriirie na gukuagwo ni ngari cia matatu manyaganite. No arimi aya marokeirwo ni nyoni njuru thutha wa kuhithukirwo kumbacu makuitwo ni Roli ino hamwe na bikabu. Ceceni ya borithi ya Maragua maiteka gwitetera ati no kwihangia mu maguthiaga kibarua mugunda-ini umwe mwena wa Maragua Ridge. DCC wa Maragua mawira mungania akiuga maheti ati guthie kibarua no ni kurundirira andu aya hamwe ta bebe na guthukia muno matiuma nginya ivandiko cia kanua. Unajua hiyo legal notice number 50 kuhusu Public Health Act zile sheria zinahusiana na COVID-19, na kwa wakati huu tunahimiza watu wasiwe wanakaribiana zaidi. Lakini tumeshangaa asubuhi ya leo maafisa hawa ambao tunafurahi sana, tunashukuru, wameweza kushika lori hiyo ikiwa na zaidi ya watu 50 ndani, na vile vile kwa na maski zile ambazo kwa sasa tunabana nyuso zetu, hasa midomo na mapua. Afitha murugamiriri ugima wa mwiri ndagitari Kanyigitau akiuga andu aya makuigwo keheri-ini thiku 14. Andu 58 mekiritwo rori tena ya canter. Hau na ndungiaria horo wa social distance tondu nitagukindiro makindiritwo matire na mask na gutire na sanitizer. Riu aya tondu ni manyitwo tukumatwara quarantine maikare thiku 14 makaima thutha wa thiku 14, na thutha wa thiku 14 maima ni tukamathima kana mena murimu wa covid. Turenda oso matuike kionereria nigetha andu mamenye kufuata maagizo maria maraneana ni thirikari. Ndeto njikire mukonde ni ati andu aya ni maregirwo thukuru-ini wa Shania kuria magutwaritwo keheri-ini guku kaunti ya Kiambu ikiuga o kaunti ni batie gukorwo na ceceni ya kuiga andu keheri-ini, na hau andu aya mahundurwo nginya thukuru-ini wa arutani wa Murang'a mwena wa Makuyu kuria kuhingurirwo gwa kuigwa aria marekwo gukorwo na murimu kaunti-ini ya Murang'a. Na kuona maafitha a borithi ni meromete kini kunyitia watho wa kuhurana na king'uki gia COVID-19, riu andu aya 54 ni makuigwo keheri-ini niguo kuhingia watho uyu. Wakiigwa kamugo wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.